ro county neto ramuna like Central Province na gitumikia goro na nyamweno ni ndu wirore dina go muno kana platform ya kwa muno ni kugeria kumenya ne ciana nini cireruta muoyo so ikanyita na gauna ndimithomere muno na njaririe ciana ni kumenya kwenda kumenya ne kikiukira mathumburo go magathi bikate kugone jaragire mashukuru maingi na other organizations mwerekeri wakwa muthenya wa muthi aigwa gwetari twarire uga ucio umete gwitu tondu twarire wa gwetani Monroe tondu kwao ni moro aigwa tari hau naho agenda tutaranie no wega mwitaranietie brother riu ri gukorwo wi geturwo kana gaturwo kau ahetwo ga gukorwo kirugamirira bururi-ini ri gokaga atia kana kajetia andegi meciragia ati gukorwo twikirite kirauni kana wati ni ndu niwecire muthaka muno na ki ino itabiri paje kogo no makokoro ati ni kwihaka tumaguta but ikoragwo ni uri andu mathia kwenda gutuika president kana gatuika member of parliament menda gutuika tondu acio maciretwo na leadership qualities marenda gutuika spokesperson aragiriria andu aria angi riu na ithuguo tukairie kugeria thii kugia title teno ni ndu taru ndathumbũrwo ni tohoro ucio ndathoma ngathĩti-inĩ ciana nyingĩ cireyũraga geciria nigwenda thiage kwaririria nigwenda ku represent atumia aria othe kana athuri aria othe ciana cio ciana yuraga kana mundu wothe wanecire kwiyuraga riu ngatuika representative wao and the same thing ona hindi ndatuikire Mrs Kenya World ndekire uguo tondu ni ndenda muno kwaria bururi-ini wana kuja na mafaururi maingi thiite uhoro uria tutari na mai matheru guku na no twateithĩkire twahotire kwenja irima ria mai tukigura matangi ma mai tukirera ciana mafuku na gacoka ni ndenda muno kuga education ya girls na genital mutilation ya tuirite kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa twaigua mũndũ aikaraga mũrĩmo kaingĩ andũ nĩmakoragwo na meciria maingĩ ũkona mũndũ ũcio tabathiaga kinya mũrĩmo ũguo akanjia kũngania ndora kũu tatwĩre hihi nĩ maũndũ marĩkũ nĩ moritũ marĩkũ akenya mageragĩra rĩrĩa me mwena kana me bũrũri wa nanja nĩwekaga mũno nĩ kũnjũria kĩũria kĩu tondũ nĩ andũ aingĩ mũno manjĩra woi ndũgĩtuĩte na kũu niĩ njugaga mũndũ ũrĩa wothe ũthiĩte bũrũri wa nanja na agaikara agĩrĩirwo kũhũrĩrwo hongera tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kũrerwo bũrũri wanyu ũgacoka ũgathiĩ bũrũri ũngĩ kwanjia zero first of all tarũ ithuĩ gũthiĩ America ũtarĩ na nyamũ ĩtagwo social security na gũkũ tarũ nĩ ndaiguire na nyamũ nayo pin ndũngĩona wĩra ndũngĩtwara ngari gũtirĩ ũndũ ũngĩka ũgacoka andũ aingĩ nĩ metagwo kũrĩa mũndũ agakwĩra nĩ goka tũgaikara nawe wamũũre wakinya kũrĩa kĩharo na ndũkamũigua ugathiĩ gũcarĩrĩria nginya airport kuria kana kwa andũ moe Kenyans angĩ me kũu na ona mawĩra marĩa ũrona ndũngiuma gũkũ atĩ ũthiĩ tu wandĩkwo wĩra ofici kwanza especially ũtarĩ na gĩthomo gĩa gũkũ gĩthomo gĩa gũkũ nĩ gĩteithagia ona tarũ airĩtu kũmenya indo ta typing maũndũ ta macio nĩ mateithagia no kũrĩa ũrĩa andũ meciragia atĩ tũcirogotaga thĩ gũtirĩ rĩngĩ tarũ ona ta andũ a wĩra gũtirĩ mũndũ wa wĩra tarũ niĩ gwakwa njũkĩre rũcinĩ hũre nguo ndugĩre ciana njĩke maũndũ mothe nithuĩ nginya gwĩthambĩria ngari tũrethambĩria no nona rũgũkũ mũndũ akorwo ngana house girl kana gaka gawa gaka wa kũhũra nguo wake ithuĩ kũu tũtirĩ koguo no mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ wĩhotete koguo mũndũ ndakaume gũkũ agĩciragia atĩ mũtũrĩre nĩ wanema gũkũ nĩ mũrĩmo nĩrĩo ngũhota gũtobora no nĩkĩ tũkĩonaga mwathi na kũrĩa nĩ mbeca ikoneka ta ciaingĩha kana ti kũingĩha nĩ ũndũ tũkaga gũkũ twĩhakĩte mũbuta mũkona ta twĩ nacio tondũ cio nĩ ũkũheo mbeca nyingĩ watara mbeca iria ũraheo parawa na iria mũndũ arĩhao gũkũ nĩ nyingĩ rĩngĩ ũraheo ithaa rĩmwe mbeca iria mũndũ gũkũ athũkũmaga mweri mũgima no nayo ũrarĩha nyũmba maita 10 marĩa mũndũ angĩrĩha gũkũ actually America ĩkoragwo kũneo mbeca ĩrĩa twĩtaga from hand to mouth mũndũ arĩhagwo ũkarĩha nyũmba ũkarĩha thitima ũkarĩha indo ciothe cigathira rĩu no mũndũ ageririe gũsave tũbeca tũrĩa twangĩhota no ndũgecirie atĩ tũkaga gũkũ atĩ twĩna mbeca cia ikonia in fact ndikoneka ngĩatigirwo gũkũ ngora arata akwa nĩ makire manyũmba nĩ mekire atĩa rĩu ona nĩo maranyonia kũrĩa mekĩte maũndũ manene tũkĩrora ũhoro wa ũtongoria tũrore ũtongoria wa gũkũ bũrũri-inĩ witũ na ũtongoria wa mabũrũri ma nanja kaingĩ mũndũ mũirũ nĩ onanagia tarĩ mũthũngũ ũĩ maũndũ mothe nĩ ma kana nĩ meciria maitũ thĩinĩ wa nginya ũtongoria leadership kũrĩa na kũrĩa mũndũ mũirũ ithuĩ twĩ gũkũ rĩ
tuonaga hihi ta mabũrũri macio makoragwo na ũtongoria mwega hihi tũkaringithania na atongoria aitũ rĩu ihinda ta rĩrĩ tũrathiĩ kũrora ithurano-inĩ ũgakora kwĩna ngahĩha nyingĩ mbara hihi ũkĩringithania na mabũrũri ma na nja rĩ hena ngũrani niĩ ngũheana rĩu ya kũrĩa ndĩraikara na inyuothe nĩ mũrakĩoneire TV na gũtirĩ ũndũ ingĩgeria kuga ũrĩa Trump na Hillary maragĩka na maũndũ marĩa maraugire nginya inyuĩ maramumakirie koguo politics nĩ kũndũ guothe andũ maragia maũndũ moru makarumana makenda kũrũa nginya mũndũ ũrĩa ũkahota na ũrĩa ũkahotwo etĩkĩre kũhotwo but okorwo nĩ ũndũ ta corruption njugaga gũtirĩ kũndũ gũtarĩ corruption but rĩu gũkũ nĩ very open atĩ mũndũ nĩ egũkwĩra already ndengera but kũrĩa gũtirĩ like that but nĩ njũĩ mabũrũri-inĩ mothe gũkĩrĩ you know maũndũ matarĩ macio koguo mũtigaticĩke mũno wewe mũndũ umagarĩte na hihi ũgethwo kũmera nĩ ciugo irĩkũ ũngĩra mbeũ njĩthĩ makĩria andũ arĩa maugaga gũtirĩ mawĩra mũndũ nĩ athomire agĩka degree yake akĩiga hau no ndonete wĩra ũngĩmũmĩrĩria atĩ kana ũngĩmwĩra akinyĩkie ikinya rĩrĩkũ kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ nĩ kĩũria kĩrĩa tarĩu ũkona andũ aingĩ tondũ nĩ aingĩrĩrwo thũmbĩ nĩ graduate rũcio ageciria agathiĩ obici aga wĩra aroya mũkanda akeita na mũndũ agĩrĩirwo kũmenya mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ waciarirwo mũthĩ rũcio agĩthiĩ agĩtuĩka mũnene handũ mũndũ wothe anjagia waremwo nĩ ũmũthĩ hope for tomorrow no menye rũcio no rwagĩrĩre tarĩu kwĩ andũ mathiaga university ũkamũkora nginya nĩ matatũ aracuhĩrĩra but nĩ aramenya kahinda gake nĩ gakinya tondũ gĩthomo kĩ haha mũtwe na gũtirĩ mũndũ ũngĩiya gĩthomo gĩaku mũndũ akoragwo nakĩo ũkora mũndũ nĩ anjia ka business ũguo nĩ agathiĩ rĩngĩ nderi akararuta rĩngĩ kamũtumbarĩrie akwenderie thuti ũigue nĩ araria ta mũthomu mũrĩ karĩrĩ kwĩra ndona ndarĩ wa university ũgathiĩ ũkamũcarĩria wĩra kandũ no andũ amwe meciragia yaga kũhappen ũmũthĩ then ndĩkahappen ũnjĩraga ciana ona ciana ciakwa ngamĩra reke nĩ ndĩmwĩre nĩ maya andũ arĩa mekũrĩa no ũmenye gĩthomo gĩaku nĩkĩo gĩgagũkinyia kuo na ndũgeciria atĩ ũkarĩkio ũmũthĩ rũcio ũthiĩ wone maũndũ manene hingo ciothe nĩ kwĩhoka Ngai na ũkaho maũndũ maku no maka improve tarĩu ithuĩ nĩ tuoya atĩ nĩ tũgathiĩ kũndũ nginya ta America kana nĩ ngoka handũ ta haha nimete ngũngũ ndũngĩciria but you know ũkaho rũcio nĩ wakũ bata mũnene kwaga kwamba ndũgate mwĩhoko no ndũgate mwĩhoko na hihi na gũikara na matanya na gũikara na matanya reke tũrore mabũrũri ma nanja nĩ tũkobetie mũno maũndũ ma nanja ũgakora tarĩu airĩtu aitũ marenda gwĩkĩra tũkuo twa nginya haha tũrĩa tũramonania mwĩrĩ wothe ũkona anake aitũ nĩ manjĩtie gũtuma njuĩrĩ na maũndũ ta macio na ndori ũkĩũĩ tondũ tarĩu we ũraria Gĩkũyũ na nĩ wĩikarĩte mũrĩmo ĩgũkwĩra cia mũndũ ũngĩ mũrataga kũrathiĩte handũ kũracenjia maũndũ mothe na nĩ kiuria kĩmwe ũgakora ũndũire witũ rĩ nĩ ũkuona ta twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩikara na ũndũire witũ kana twagĩrĩirwo gũtetwe maũndũ ma ũthũngũ nĩgetha hihi tũkĩoneka ta twĩ digital ũrĩa kũratuĩka ũhoro-inĩ wa digital nĩ wega tondũ tarĩu cũcũ witũ nĩ hotaga kũmũhũrĩra ndĩna kũrĩa tondũ ena gathimũ na nĩ anjĩraga sambaca rĩu nĩ ndĩhota gũcommunicate nake but indo ici ingĩ ciana citũ cirona like social media rĩ ĩyo nĩ yatũthũkirie biũ tarĩu ithuĩ tũreanĩra ndũngĩonire andũ atĩ TV-inĩ magĩka maũndũ tondũ either ona TV ndionanagia na andũ angĩ matiarĩ nao rwaganu ũrĩa marona TV-inĩ mageciria nĩguo kũhana no matigecirie ũrĩa muonaga TV nĩ andũ mara-act they are actors koguo rĩngĩ mekĩrĩte ũguo tondũ ĩyo nĩyo role yake act no ndũgeciria atĩ gũkora andũ marathiĩ barabara maikarĩte ũguo rĩu ona rĩnjũkaga ndona kũndũ gũkũ ngamenya ona kũrĩa ndũngĩkĩra ta nguo ũrekĩra gũkũ no rĩu tondũ ĩrĩa TV-inĩ ĩrĩa marona movie rĩu akona mũirĩtu ekĩrĩte wakauga hai ũguo nĩkuo mekagĩra kũrĩa but those actors ngacoka ngauga okorwo nĩ ta ithuĩ ta aciari a gũkũ nĩ magĩrĩirwo mũno kũmonita ciana ciao nĩkĩ cirarora hĩndĩ-inĩ tondũ ta rĩu rĩ ũngĩrora na andũ ta Al-Shabab na aya angĩ matangetagia ciana citũ youth tondũ youth makorwo hingo ciothe mind yao ĩrenda gũthikĩrĩria na gwĩtĩkia ũrĩa wothe ũramwĩra rĩu tũgerie kũingĩria mind ciao maũndũ marĩa mangĩmateithia handũ ha maũndũ maya marathoma kĩrĩa media-inĩ mataramateithio na hanini wagerehe mũndũ ũkwenda kwaria nawe gwĩtwo Macharia kuma mwena wake na Ngofu Macharia kwana pia na Ken kwa muno Macharia oye gĩa kwa kwana pia na Ken nĩ kwega mũno tabuge vile mule niyo nĩndageithĩka mũno nĩ watekenyia mũno mbere cia ndĩte gai Nĩkĩrĩa kĩrĩa kũria rĩ kũrĩa Amerika mũikaraga atĩa ũhoro-inĩ wa kĩ Ibu tarũgĩkĩra gũka mũndũ angĩũka atĩa
rĩu kũu oitha ũkorwo ũrenda gũka cukuru koguo ũnjĩre ũhe certificate yaku ngwandĩkĩre marũa tũngĩthiĩ ngĩtwara university njuge ũrenda gũka cukuru no ona ingĩgwĩta tu atĩ ũcere rĩu after wiki ĩmwe nĩ ũkũnoga tondũ ndĩrĩgũtigaga nyũmba tondũ ona ndũrakĩona nginya wĩra. Okay, thank you. Uracoka rĩ na kũrĩa Friday no yeah tukora tũrĩ aingĩ hau tondũ ndaigua na anake meha makiuga atĩ bagi ciao kamete kũmenya ciĩ gũkũ angĩhota kũmũtwara ingĩmũtwara inyuothe no mũngĩmena after 1 week tondũ mũranjũria rĩu tũreka atĩ njarĩrie wĩra wathiĩ kũrĩa ndũrĩ na maratathi marĩa ũretio. Sorodi ka twĩna thimũ ĩngĩ na ndikwenda kũhingĩrĩria mũndũ oro nomwe ĩnjũĩ nĩ ũrathiĩ na mbere ũria kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria andũ aingĩ nĩ moragia ciũria icio mũringĩũka atĩa nĩ gũkoragwo na ũhoro ũyũ wa gũcera ũkaigua mũndũ nĩ acera nĩ wanjĩta njere wa thikũ ithatũ ngehitha nĩ mũkoragwo na mathĩna nĩ mũkoragwo na maũndũ ta macio hihi maũndũ marĩa actually tũkoragwo nĩmo nĩ ũrĩa ndĩrakwĩra mũndũ agakwĩra nĩ ũgoka tondũ rĩngĩ arakwĩra ũrĩa maũndũ me mega kũu wakinya airport akamenya rĩu mũndũ ndimũgĩra tondũ ndirenda one wĩra ũrĩa ndutaga ndirenda one kanyũmba karĩa njikaraga ndirenda ona maũndũ macio mothe kana rĩngĩ ona ũgeta mũndũ rĩngĩ tarĩu ũkauga ũdakwĩmona no tũke kũnyitĩre twana ũgakĩmwĩta kazini yaku thikũ igĩrĩ oka akaria na neighbor agathiĩ nĩ ora ona ndũkũmenya nginya kũrĩa rĩu rĩngĩ ũrĩtagwo akĩenda nginya kũdipotwo. Hihi Kenya aingĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ mabũrũri ma nanja mũno ta mabũrũri ma Arabu na magakorwo makĩona mathĩna ona ingĩ magakuĩra mĩena ũyũ hihi mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ũngĩkorwo ũgĩikara mũrĩmo na ũcoke wone mũtũrĩre anga ndũrathiĩ wega wagĩrĩirwo gũkinyũkia ikinya rĩrĩkũ angĩkorwo ndũrĩ na kĩrĩa na ũtanacokia kĩu twambe twarĩra mũndũ gwĩtwo Ann Njũgũna. Hello Ann. Hello? Hello. Ann wa Njũgũna. Ann, ĩtĩkĩra kũnyihanyihia volume ya TV yaku. Ann. Ĩtĩkĩra kũhorahoria volume tũrĩega mũno. Okay. Ĩni. Nĩ wa Njũgũna. Ũria kĩũria gĩaku. Hello, njakarĩrĩ. Ndikaraga Hello, ndenda kũria atĩrĩrĩ. Hello? Tũrakũigua. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Ngai, hello? Nĩ tũrakũigua Ann. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Kana tarĩu ũguo mũirĩtu wakwa athomaga gũkũ university na ndĩ window mũthuri wakwa nĩ ahurũkire. Hello? Tũrakũigua. Mũthuri wakwa nĩ ahurũkĩte. Hello? Hello, tũrakũigua Ann. Na rĩu kĩenda mwana wakwa ake university kũu na nĩ nemagwo nĩ kũrĩha school fees nĩ commerce and communication. Ndĩrakũigua Ann. Hello Ann, tũrakũigua. Gũcia Ann tũrora no mũno hihi arauga atĩ ena mwana na hihi no ende athiĩ athomere thĩ ya nanja kana bũrũri wa nanja angĩka atĩa? Rĩu ndaigua ta thĩna wake mũnene nĩ arauga ndangĩhota kũmũrĩhĩra kũrĩa America gũbantiheaga financial aid to foreign students rĩu wĩ wa gũkũ mũndũ ũngĩheo scholarship rĩu no ũcaririe scholarship gũkũ mũndũ akũhe scholarship gũkũ nĩguo ahote gũkũrĩhĩra kũrĩa no tarĩ mũndũ ũtarĩ na mbeca gũkũ mũndũ ndangĩũka kũrĩa atarĩ na mbeca unless agĩe maratathi makũu then apply kĩndũ gĩtagwo student loan no maheaga student loan mũndũ waku ũkaheo roni ũgathoma nĩguo warĩkia ũkamarĩha no mũndũ umĩte gũkũ angĩkorwo aciari ake matirĩ na mbeca egũka kũrĩa thĩnĩke tondũ matingĩkũhe ona ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca. Okay, kĩũria kĩu kĩngĩ kiuma mũndũ wĩ mabũrũri macio hihi nĩ akinyanĩrio na mũtũrĩre nĩ ũritũhire nĩ aremwo biũ kana hihi andũ arĩa mamwĩtire rĩ maramũhũthĩra na njĩra ĩtagĩrĩire mwana ta ũcio agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa kana mũndũ ũcio? Niĩ njugaga mũndũ acoke mũciĩ tondũ home is home na ndũkũingatwo na angĩkorwo nĩ ũhetwo visa na nĩ waremererwo rĩ ona nĩ kaba ũcokete handũ ha gũthũkia tondũ gũikara ũthũkie rĩu ũtuĩke nginya mũndũ very frustrated no ũngĩcoka kũrĩ andũ anyu nĩ ũgũka the next time rĩngĩ ũracoka ũthiĩ wĩbangĩte. Ningĩ kĩũria kĩngĩ ũkũnjũrĩtie mbere ndarigana kuga nĩ ũkũgwetete kĩndũ kĩa about culture itũ
one thing we are so proud of ni culture ito because mafururi maigi matiri culture kogo ni wega muno na mudo taruo na tudite ku mention culture ito ya kwa ado aria kurugutukira respect nore twaragiria ando na maundu tamasio so that's important but igira mudo korea kwathuka coka muci eu todo okere wito na rodio mineri wito fio na kila kindu we wito we na ni wathie bururi we wa nanja ni maundu mariko hihi o teithagia bururi wito kana ni maundu mariko koretwo kinyitirira hihi na nginya gaturwo karia koretwo ri nako maundu maria njikite ni ati nithite India, Russia, maita meri Korea, China kugwothe na kugwothe thia ngihujagia wega wa Kenya so the media othe thia kajuri ku kwa nyuma thina ri rebo classic manasha ithu bururi witu niko ugenda kuona nyambu ciothe ukabururi witu ugenda guthi gwithambira na mai ma cumbe ukabururi witu ugenda guthi kwa icere mo ukabururi witu rugoragwo ngendia bururi witu as a safe country na kuja na gacoka taru onokorwo ntogwenda thia kumera uhoro wa thina wa mai ukona ni maroka magatwenjera mai okorwo ni thina wa mabuku ma cukuru magoka makarehera ciana cukuru koguo na okorwo ni taru concept ya Mrs Kenya dathi ku donoria atumia turathi tugacemania na atumia angi mahikanetie na ni mareka maundu manene ngarehe concept yo guku ngaria na atumia oguo ndakwira ni twikite Mrs Kenya taithatu na tukahota guteithia atumia acio ati ona maga ku twika ni mahe title ya kumana nja na meguku no meke maundu manene tondu mundu eciragia no mwaka ngorwo ndi Mrs Kenya ni guthi gateithie ofa keria ciana icio cia hau gicagi gwitu everybody to mwaka corona ona no korwo mwina barita ni invisible one ugathi ugateithĩrĩria kuria guothe ungihota ugatwika at least ni urateithia area yakwanyu okay nijui wathire watane no ikayone ni nijui kayone boy wa kayone ni kwenda kwali na Kristo boy aboy wa kayone hello aboy hello aboy doge goithio ba kwa yera mundu wa murimo ni twakena muno gwihoka thima wa boine akorwo ikirengeka na riria wina kuu no twende ugagethii na mbere kwaria maundu mega ma Kenya makire muno na kwendia Inoro TV mwina ya muno ya na ngamenya ati Inoro TV noyo ceceni ya Gikuyu iri ikoragwo ikionwo mirimo ikoragwo mirimo ya ndio wakinya kuu ni ukugeithia andu acio mere magikinyaniria handu mende andu aguka gucera twi haha na riu tondu ni ndakuona guthikagiriria TV I mean laptop ini na riu tondu ndakuona riu ni ngumenya ndimenya icio ni mundu kwihumba ni mundu uraria wega nduguka gutucona ona tungithii tutware TV station cia kuu ri ni ukuhota kumatisha no tuka tucere ni na mwerekereri wakwa gwitwo Karo wa Kamau ni kaingi tukoragwo nake na muthoni wa mukiri augeithia andu acio othe muno no mere tumendete muno na ugagethia hindi ciothe kahunjagia ngumu itu na ndukanacono kwaria Gikuyu adigiconoka thank you muno asante sana oikaine ta Caroline wa Ngari akoragwo kuria mwena wa Amerika riu ne gukoretwo agitwaririria na njui ni waigua maundu maigana ona hihi ciuria cianyu ciakorwo igicokio na cia muturire wa na kuu riria andu aya maraikara na kuu tutikonaga hindi ciothe ati tamathia magacamania na kimanjika kia mbeca mathia ona gwitungumania ona uria ithio twitungumanagia na hihi o makagira moritũ maingĩ tondu uretungumaniria bururi-ini wene kaba we uretungumaniria guku kwaritoho kaiga thambutha hau na ka biacara ukaruta wira thengi muno ni guikara mitambo